wega rucine rwa umuthi tugitiriha kiumia gitu muthenya wa umuthi oguo ndauga ari tariki 27 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 na ririkana turatiriha kiumia riri muthenya wa gatatu turakorirwo tukiona mirurungano ya rika ria mbeu njithirika ria Gen Z aria marakorirwo makirurungana county itiganite muno makiria guku Nairobi oru hamwe na county ingi makiria ma county 27 niyo marakorirwo makirurungana nona gukiri uguo turakorirwo tukiona andu aingi kana mbeu njithi magite mioyo yao hakuhe andu 16 kuringana na ngathiti citu muthenya wa umuthi na ningi no turakorirwo tukiona uthukangia wa indo thini wa matuka matiganite oro hamwe na ceceni cia borithi gukorwo igicinwo hena igoti mwena wa Kikuyu rirakorirwo rigicinwo icio ciothe kana mau mothe ni mamwe ma maria tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi ririkana wona twamura magatheti na JM Karanja nitukoragwo tukiingira thinie wigie wathani wa matura tukarora uria uteti utarie thinie wa matura maitu kana devolution iraruta wira uria kwagiriire tukaraniria na MCAs magatwira maundu matari atia thie na mbere gutwarana hamwe na ithwe nitugukorwo tukirora mau na mangi maingi tugithiaga na mbere na no aranirie hamwe na ithwe utwire uratwamukira uri mwena uriku thinie wa nenda citu cia muingi mwena wa Facebook, X, YouTube, kuguothe Kameme TV Kenya no ukorwo ukiaraniria hamwe na ithwe utwire urerorera uri mwena uriku na kana hihi ni wakorirwo ukiyumiria muthenya ucio wa gatatu muthenya wa Wednesday hindi ya mirurungano ya Gen Z mau mothe ni muturenda kumenya ungienda kugeithia mundu o wothe araniria hamwe na ithwe kugerera ndumiriri nguhi thini wa mitambo itu kana nenda citu cia muingi asanteni sana mbere ya twambiririe ni wega tukorwo tugitwara tabarire no mbere ya ngai nigetha maundu maikare wega muno makiria rekei tuhoe Mwathani Ngai Baba nituoka mbere ya rucini rwa umuthi tugikugoca na tugigucokeria ngatho ni undu wa gutwarahura twina ugima mwega wa mwiri na twi thayo Ngai Baba ndakuhoya uteithie aria othe megukorwo magitereba show ino twambiririe na producer wakwa director cameraman na aria angi othe andu a sound ukorwo kimatongoria aria megukorwo magitereba show ino ni ndacokeria ngatho aria othe manyite itemi riothe gukinyaniria tabarira ya umuthi umarathime na umatongorie ona ageni aria tugukorwo nao reke maria mothe tugukorwo tukiaririria makorwo mari makuguna eroriri aitu rucini rwa umuthi na eroriri aitu Ngai Baba ni ndakuhoya umarathime umatongorie thini wa mihango yao ya muthenya wa umuthi na ukorwo hamwe nao ndahoya maya mothe thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Asanteni sana kwa ihinda riri ni ndirona mundu gwitwo JM Karanja ecemba muno gukorwo agituteithiriria gutaukwo maria mothe mari thinie wa ngatheti citu tugukorwo tukimurika ngatheti ya PD oro hamwe na ngatheti ya Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya Standard oguo ndakwira ananiria hamwe na ithwe kugerera ndumiriri nguhi mwena wa Facebook mwena wa X icio ciothe ni gukorwo ngimurika ndumiriri yaku tugithie na mbere kwa ihinda riri tukirie oro hanini ni tugucokereria na magatheti no reke turore uria riera riikaire icigo-ini itiganite oro hamwe na mabururi matiganite kwa ihinda riri
Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV arahuka rikiratha nigetha tukorwo tukimenya uria maundu matarie na mbere ya turikite thiini wa gatheti citu tukumenyithie uria maundu matarie kana uria cirauga no wega ngorwo ngikumenyithia uhoro wigie kambuni ya wendia wa migunda Farmhold Ventures Limited. Na riu Farmhold Ventures Limited marakurehera project yao jeru ya Baraka Gardens area 1 km kuma barabara ya Thika Garissa na broti ya 50 by 100 urenderio na ciringi 155 na thogoro yo ni hamwe na marihi ma title deed hatiri na marihi magi ugubatara kuongerera. Oho no wone quarter an acre, half an acre, 1 acre kana ona makiria ugienda na no macerere Ruiru Town, Doctors Plaza, 2nd floor opposite Cooperative Bank, kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor opposite Thika Bazaar. Uhoro makiria no mahurire thimu kugerera 0704 000333 jokere na beo no waranirie na Farmhold Limited 0704 000333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Asanteni sana no guthie na mbere gukumenyithia megie Farmhold Ventures Limited. Thegio muno makiria ni guikara mitambo-ini kwa ihinda riri. Ni ndona mundu gwitwo JM Karanja nie kinyia ethaite na gatheti ciake gutumenyithia uria maundu matarie uria cirauga. JM Karanja, good morning. Good morning too. Uhoro waku? Ni ndi thayo kuma kwirigana Ngai ni amenyereire kiumia kihituku yes ngakihitukira bara iria irahitukirwo ni andu ngiciena migiko maundu maingi makahanika ngacokeria Ngai ngatho na makiria nginya ni undu wa gukuona ti undu wa kawaida makiria maundu marahanika gukiire gutukire maundu maituanda nigwa mundu aigua uri ungi thayo ri nena ugima wa mwiriri tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Eni ni maundu maingi muno marakorirwo muno giki mirurungano ya muthenya wa Wednesday you're right iratigire gwiciria gatheti ya Standard ni tukurora irauga gukinyiria ni andu 16 Daily Nation actually exactly andu 16 marakuire kumana na mirurungano iyo uthukagia waido goodness me ndako nginya gukinyiria tha ici tension iria ibururi-ini bado ndirireka ati taru ngioka Thika Road ni ndona ngari ni nini muno ngari ni nini yes andu aria wonaga andu ni mararoka biashara andu ukona flow ya andu ithi muno na taruona to njikaraga area ya Thika ira mathaa ma hwaini ma kindu thinacara themo bado ni kurari na ndathukanirio ya rithathi riu koguo bururi ndiro ra stabilize bado actually no gwa uga Thika Road hau ngaro guo ri ukitukira hau kuma town kana ugiuka ri bado mundu no araigua tear gas kwina ini mundu no arahuhia tear gas kwina kiundu kiho kiriera kiho no ugiuka ri hena kawasiwasi keho ukarigwo ugutungana nake ririkana nginya mwena wa Thika mwandiki witu kuma mwena ucio kuma kaunti ya Kiambu ri Matthew Ndung'uri arugite andu no maratengera ndanahota kumenya wega niki mathaa ma hwaini kurari na nguthurano nene muno wasiwasi nene na ndakiurangiriria ni tonda ikura ndirari area iyo ndaigwa kwina goons maraekaga maroyaga toll ki tumaundu tatu riu muthenya utuku ucio thutha wa maandamano Thika Road hena imwana cioyaga toll karugamia ngari karora kana wina nginya license agwitia kiria agwitia koguo tutire hega na mundu ngiuga twihega ri ndioi tutire hega ta bururi actually before turikite thiini wa gatheti ya PD ri kana muthenya ucio Wednesday tondu tuokanirie na colleague ri riu haria twagereire ri wonaga ngari igitana ri kana na uririkane akinjira atiriri undu uyu wa muririkania post election angikorwo no uririkane aria tumite miena ya Rift Valley uria mwathiaga aria magereire maundu macio
matatu nĩ yathie mĩena ya Eldoret matatu nĩ yakinya handũ mũkerwo mbere ti kwega mugacoka uguo niguo kwari muthenya ucio undu koguo niguo koretwo na kĩũndũ traumatizing mũno angikorwo no aranirie na andu aria mari mieno yo ya Rift Valley aria magereire mau undu uyu ni mbica njongu urarurumura maundu maria maruo maingĩ mũno actually ni undu tubatie gukorwo tukihoya niguo na kuhoera bururi niguo yes JM reke turore maria mari thini wa ngatheti ya People Daily tutongorie tukiambiriria na People Daily uguo ndauga na karatathi ka mbere ri karauga atiriri Ruto allies demand Gachagwa's arrest na ni thutha wa andu 18 gukorwo magite mioyo yao niguo andu 700 maratigwo na nguraro na ngari 88 cia borithi oro hamwe na ceceni 5 cia borithi irakorwo igicinwo burnt and investment dreams shattered in demos thini wa mirurungano ino niguo na uhoro uyu ni utaramburukitie makiria thini wa karatathi ga kana na gatano ni tugukorwo tugicoka uhoro wigie indo iria irakorirwo ikianangwo na uhoro wigie aria marateire mioyo yao niguo no tukirora uhoro wigie riu abungi aya ri karatathi ga kana ri Gen Z demos MPs demand action against Gachagua na ni ndereti irakorirwo igithie na mbere muno ne irakorwo ihio muno on the floor ya bunge ya bururi na rugano ruru rwandikitwo ni Rawlings Otieno oro hamwe na Masimwai niguo ru abunge aigana ona ri aria makoragwo makinyita baru thirikari ri kana mwena wa thirikari reke ndimagwete ari ni hamwe na mubunge wa Kimimini Didmas Baraza niguo Japheth Nyakundi wa Kitutu Chache North haya Mark Nyamita Uriri Irene Mayaka ni nominated Trans Nzoia woman rep Lilian Sioi gatagati kage nio marakorirwo magikomithia maundu maria twakorirwo tukiona muthenya wa Wednesday marauga ni kwari na ucogeri kuma kuri ateti na marauga ati borithi ni makorirwo magikoria wothe mekuhota maundu ta macio na riu gakirigwo atiriri hena handu harauga atiriri attempted coup niguo mundu gwitwo Murkomen araugire na mundu CS wa Interior na bado ndeto ni irakorirwo ikiariririo thini wa bunge na bunge ya manyitaga baru thirikari maronekana magithoma kuma script imwe kuma na Murkomen na ni undu wiki hamuno andu kugeria go politicize uhoro uyu turari uhoro wa andu marateire mioyo yao turari uhoro wa andu marateire mamilioni ma mbeca kugerera biashara no abunge aria kana atongoria aria manyitaga baru thirikari marambia kurehe ndereti bunge ati andu ati Gachagua nyitwo na ndirakenire muno ni miario iria Matiang'i araugire tondu araugire atiriri muratinda mukiuga ni opposition irekire maundu maya inyu mwita state motivatie kurehe allegation kuri muingi murarehera muingi allegation meke atia mwina machinery agikorwo ni mo in fact aramoririe atiriri mwetereire firingi ihuho nigetha mukinyite andu aya murauga tondu tarau ri ni ndirona mundu gwitwo Junet Mohamed araugire bunge ati andu aria mekire mobilization ati ni aragwetire Rigathi wa Gachagua aragweta MP wa Mukuru-ini mundu gwitwo John Kagucia Benjamin Gathiro Major Dong James Gakuya na Dan Maanzo agikorwo mundu uyu ni arario ndu tocio bunge ri ndabe atengere kwa DCI andikithie statement agikorwo wina uira ri by the reke ngwire undu umwe Mumbi gutire mundu utangienda kumenya no urarihite guns na agikorwo we ni uratengera gu point out mundu uri ungi ukugaga ni weri kawe kari kiui na agikorwo ni mawina uira ate mundu ucio ni warihire guns thio wandikithie statement and actually ni very interesting tondu muthenya waira mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Oman ni arakorirwo eta press conference na aragitwariria no na aratugiria mafitha a borithi no ndoria interesting muno ri hatire handu aronekanire gucakaya na andu gutemio yao
ndomiriri irari muno gukorwo makiorota the truthful man akimugweta ni aragwetire nginya mutongoria wake makiaipa Kalonzo Musyoka gukorwo ario marahuthira ki ati maratumira Gen Z beo jithi and of course thutha cio mundu gwitwo mutongoria wake makia DCP Gachagua ni ararekereirie ndumiriri na arauga ni mararongoreria a certain tribe niguo hindi yo macinire ki thini wa uthukagia wa indo niguo muthenya ucio no he undu ungi wi haha defense and counter argument hena abunge aiganona aria ni athiriti a Gachagua niguo ni marakorirwo makimu defense na marauga ni uhoro wake ha muno gukorwo tukiaririria uhoro uyu uhoro wigie no rekirio na hena andu marateire ki mioyo yao na amwe ya abunge acio ni Kitutu Chacha MP Anthony Kibagendi niguo akiuga ati ni gubati gukorwo na mitaratara miagiriru oguo wakorwo kiuga niguo half Gachagua arrested kuringana na watho niguo araugire akiriguo angikorwo niguo rekirio uri mutimuikie ngono yes na riu kiria ni kuringana na woni wakwa ri andu aya marageria ku divert attention na he point wauga njega muno ati andu aya me mwena wa thirikari gutiri ona umwe uraumira gucakaya mioyo ya andu yurite he mwanake uracuhurirwo na rithathi agika gym gorofa ya kana mwena wa Juja mundu ucio ndarari maandamano iya wakwa turona he mwanake urahurirwo rithathi nduthi iguru atari maandamano-ini yet turona abunge aria masapotaga thirikari magitugiria thigari surely what is that kai mundu wathire ku urona nginya abunge amwe ni aciari atumia no miario ria marari ukarigwo kai mundu atari ruo rwa mwana na nginya hena mubungi uraugire atiriri ariwa ya maratetagira mwena wa thirikari araugire ati President William Ruto hindi ria wehitithirio ni waheirwo sword use it ati yoti ya kurenga mboga mitumire hey reke ngwire haya reke twambe tutigane na ni women rep wa Migori mundu gwitwo Fatuma Mohamed ni oraririe miario iyo nikio ndirakuri kai mundu wathire ku mundu toyo aramenya thaici uguo tura na in fact reke ngwiro ndumwe mombi na beno ya ati ni andu itini matete mio yao we cannot be sure no kore ni andu makiria mana beo no mutumia mubunge utari na ruo rwa aciari acio mararira taru reke ngwiro ndumwe mundu gwitwo Boniface uria mwendia wa mask uria warathirwo o muthenya kwao guratinda na hema andu makirira mamu wao aratinda na maithori ndina arata ko inge mathiete gucera muci ucio mamu wao aratinda na maithori kuma hindi iri arathirwo guratinda na maithori no ukona mundu haha taru akiario rie kwenda na ndironire mundu gwitwo Beatrice Elachi ni arakorirwo akiaria na gwiciria we araragie ta muciari na muciari utete mwana wake by the way ungirathikiriria miario yake it's like a change of heart ni tondu mbere yagia no turika munene muno tondu ni arakorirwo akiuga aramatariria ati no wikore haha tiga kuona ta wewe wa bata muno mundu wothe gutiri mundu tangikora na riu nikieha muno kuona nginya atumia makiario guo and it's the same thing ungiririkana hindi iria ngatheti ya Standard yarekereirie exposed aria makoretwo magibanga gukirikana makorirwo magibanga mabangaga uria megutuma goons muthenya wa Wednesday umwe wa aria mandikitwo ni mundu gwitwo ni uraririkana umwe wa aria nominatetwo gukorwo ari chair IBC Joy Masinde agikorwo no ririkane niguo niguririkana wega muno and it's ukarigwa atiriri ni secretariat wa kiama kia UDA exactly no she was a nominee tugutwika commissioner gutwika chairperson wa IBC. Can you imagine? Kamiti ya gutabarira ithurano marakuruhanitio na gubanga utoi hindi yo kunyarira ciana niguo
I mean nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria nĩ kĩeha kĩnene mũno hau ũngĩona hena riboti ĩngĩ media organizations challenge state of a broadcast suspension angĩkorwo no ũririkane media houses nĩ ciahingirwo nĩ kũmemerekia kana nĩ ciakorirwo cikĩhingĩrwo mĩtambo ya ũmemerekia mathaa-inĩ mau mathaa inyanya mĩaraho-inĩ na rĩu rĩ media organizations inyarĩ nĩ citegemanĩtie rĩendekithia kũrĩ thirikari igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na organizations ici rĩ nĩ Kenya Union of Journalists, Kenya Editors Guild, Association of Media Women in Kenya, oro hamwe na Kenya Correspondents Association. Na nĩ ũndũ wa ũguo thirikari yakorirwo ĩgĩka kana rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK. Na no nginya tũranie kĩũria atĩrĩrĩ, muoroto wa CAK ikiuga maandamano matika broadcast warĩ kĩ tondũ nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩtindĩkĩrĩria media station itika broadcast maandamano nĩguo gwakorirwo thutha-inĩ ũcio nĩguo gwekĩkire nginya looting. Koguo no nginya tũranie atĩrĩrĩ, what did they know? Actually looting na wanangangi wa indo rĩ wahandĩkire mathaa-inĩ ma mĩaraho gũtirĩ ũndũ ta ũcio wonekanire mathaa let's say from morning nginya thaa inyanya gũtionekete ũndũ ta ũcio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũguo nĩho tonire maũndũ mau koguo muoroto wao warĩ ũrĩkũ nĩ ciũria tũrathiĩ na mbere kũria. Na rĩu nĩ ũrona nginya ũhoro wa looting rĩu wambĩtie gũprofilwo tribe imwe na rimwe tondu yanageria kayo nie ni ndigagwo by the way ni urona ambunge amwe maumite Mount Kenya no hindi iria ruriri rwa Agikuyu rokirirwo onio maramenya gutindikiriria ngũ iria nyumu wega muno tondu uratuika ati andu marutitwo Murang'a ati anga Kiambu anga Nyeri andu acio maraheana information yo matithi ma record statement sure totaru andu ithu ona andu a Murang'a riu ni twahakwo ndoro ni mukarutwo Murang'a mukarehwo ati Nairobi gwika looting mwana ngeindo cia andu. Haya tukirora karatathi ga gatano ri violent demos leave 18 dead na makiria ma 500 mena nguraro over 500 hurt. Na nĩ ũhoro ũratarĩria marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere na nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie na thayũ mũno makĩria mũthenya ũcio wa Wednesday no rĩu rĩ nginyagia na rĩu rĩ kwĩna riboti atĩ andũ 18 nĩ matete mĩoyo yao. Haya andũ makĩria magana matano magĩtigwo na nguraro na property worth millions of shillings igitigwo cianangĩtwo na nginya nĩ kũrerĩkana atĩ protesters nĩ mageririe gũkorwo makĩhithũkĩra at least 10 police stations thĩinĩ wa bũrũri arĩ nĩ hamwe na Villa, Karatina, Uthaya, Molo, Embakasi no kuria kwihirire muno ri ni mwena wa Olkalau kuu ni guthuku county ya Nyandarua kuria arurungani makorirwo magicina motor vehicles 33 one tractor motorcycle kana fikifiki 10. Haya oro hamwe na nyumba ciganona ari hamwe na exhibit store na no marauga ati kana borithi no makorirwo makiriboti ati mundu mwe ni akuire niguo thutha wa kugwa kuma ngari ya borithi niguo. Haya Moro nakuo no kwari na gahiha ni makiria ma protesters ngiri ni mageririe gukorwo makihithukira police station kwari ngwiciria mathaa-inĩ ma thaa 11 hau cia hwaĩ-inĩ na ni makorirwo magicina dog kennel makia duka iho officers na maafitha a borithi ni makorirwo makihura rithathi. Hena mwanake wahurirwo rithathi Dennis Njuguna Ngugi uria ni murutwo wa form 3 mwana wa miaka 17 athomagira Jenga Karume Secondary School na angi eri ni makorirwo na nguraro njũru muno makiria makiguthukio thibitari mwena ũcio wa Moro niguo.
muciari wa mwana uyu wa miaka 17 ni araugaga ni ugukorwo uyu undu muritu muno gwitikia ati uguo nima niguo kuri ati mwana wake ndariho na nie undu uri uramakia kwaria ma ni ati gukinyiria riu uraigwa CS wa interior mundu gwitwo Murkomen na aria me thirikari-ini magitugeria thigari kwari ha niho tukinyite na tiga uguo ona ni arakinyire handu mundu gwitwo Murkomen aramanegenia aramoria bunduki icio mwina cio titoi mundu amukuhiriria igaithi guthina kabere no nginya ciuria nyingi ciuranio muno uhoro wa maandamano maya no nginya turanie ciuria nyingi muno tondu nie am sure andu aya mekire maandamano andu aya maracinaga indo ici andu aya maraiyaga ti Gen Z na no tuguthie na mbere kurora uria maundu maikaire thiini wa icigo itiganite kana uthukangia uria wakorirwo ukioneka icigo itiganite ntwakorwo tukigweta hanini uhoro wigie kuria mwena wa Karao Nyandarua oro hamwe na Moro no mbere ya tuthiete na mbere bwana GM reke menyithie mwiroreri ndumiriri haha igie Sawa Milking Jelly na maya ni maguta ma Sawa Milking Jelly magikiro kia iguru muno makiria ni mega na gukama na ni mega oro hamwe na moko na ni 100% natural. Na Sawa Milking Jelly makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku nira kameka na njira njega o ati ndege hitha iria ugikama ng'ombe yaku na maguta maya ma Sawa Milking Jelly monekaga na ithimi cia 200 ml 90 ml kana 50 ml uhoro mwega kuri we muikari wa Githunguri Sawa Milking Jelly maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Githunguri no we yumirie wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokete gukuguna kana kuguna urimi waku na maugaga ati Sawa Milking Jelly ne gutigirira ati ne maguta manyoroku wega muno makiria because smoother milking starts with a gentler touch kuhuthia wira waku we murimi wa ng'ombe riria urakama ng'ombe yaku gutigirira ati iria ni reuma na njira iria yagirire na maguta maya no monekane na ithimi cia 200 ml 90 ml kana 50 ml maundu magakorwo me raithi muno makiria we murimi muno makiria we umite kuria mwena wa Githunguri thegio muno makiria bwana GM tugithie na mbere no turona uhoro wigie gikuo kingi kana ikuingi iria ciakorirwo cikiandikithio muthenya ucio niguo hena kuria mwena wa Ongata Rongai Kajiado County niguo na he mwanake wakorirwo akihurwo rithathi na borithi maugire atiriri ate mwanake uyu ri ni umwe wa aria makorirwo makihithukira Clean Shelf Supermarket mwena ucio niguo na toko gwika haria Stima Plaza hena soja warathirwo hena soja warathirwo ona mwena ucio ngikorwo no uririkane na akwirire thibitari ni aguthukirio thibitari ya Mama Lucy Mama Lucy no agikua mundu ucio no wira wake aruta ari wira-ini wake ari wira iyo video ni ndonire video I don't know kana ni wonire video ni ndamionire iratuma nginya mundu ucio uria arathirwo akigwa mundu wira-ini wake wira-ini wake ona ndari mururungani ndari gun in fact ona ungirora ri andu aingi aria makuirire maandamano maya ri ona ti arurungani ona ti arurungani ni mundu e mawira-ini make ni mundu guthiaga shughuli-ini ciake tocio tuga ari gym ungi mwanake ucio ari nduthi iguru ucio nake ari wira hau Stima Plaza no mundu ucio ni kwaga uigiriki gwa thigari makarathukio uguo rithathi kiundutho mundu ucio akanyitwo ni rithathi ni horo wake ha muno makiria na riu no nginya turani atiriri Mumbi uhoro uyu wa IPOA ri tondu ni yambikaga uthuthuria ri ni batie ituhe analysis ni macira maigana ihotete kuruta kinyo thigari igakinyo ikohwo tondu riu uhoro uyu wa no ni turorania kiuria gi atiriri
Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya Murkomen mũthenya wa ira rĩ, arerire thigari atĩrĩrĩ, icio ti toĩ mwĩ nacio, mũndũ amũkuhĩrĩria mũrathei, na aramera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramwĩra ũguo, aramwĩra twĩ haha na Inspector General, nĩ ndĩramwĩra ũguo. Mararĩ nginya na PS wake. Nginya PS Raymond Omolo. Na aramera atĩrĩrĩ, ona to ũguo wiki, ũhoro ũyũ rĩ, ni amri kutoka juu. Aramera orders from above. Na aramera nĩ ngũmũgitĩra. We mwenyewe aramera nĩ thigari nĩ mwaratha andũ rĩ, nĩ ngũmũgitĩra. Koguo no nginya tũranie atĩrĩrĩ, ona thigari ciaratha andũ rĩ, ona IPOA yauga nĩ twanyita nĩ ũyũ no ũrĩ, ũhoro ũcio thiaga atĩa na kabere. Ndũgakorwo andũ acio moyagwo makaurwo transfer magatwarwo kũndũ kũngĩ. Tondũ angĩkorwo minister wa ũgitĩri nĩ aramwĩra nĩ ngũmũgitĩra rĩ, mũndũ ũcio kweri no atwarwo handũ, tire kũndũ ũndũ angĩkwo, tire handũ angĩtwarwo, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra mĩoyo ya andũ ikinye handũ ĩigananio na ya ngũkũ. Very very unfortunate. Tũgũkorwo tukĩmũrĩka ũhoro ũcio wĩgiĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩario ĩyo Kipchumba Murkomen. No hau kĩanda rĩ, nĩ ũrona uncertainty rocks MSME sector after protest. Actually ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ International Micro Small and Medium Enterprise Day. Nĩguo nĩ ũraimagine na ĩno nĩ sector ĩkoragwo ĩkĩonera mũingĩ mekia mawĩra makĩria ma 720,000. Icio nĩcio kana ĩyo nĩyo mĩeke ĩrĩa yakorirwo ĩkĩonekana mwaka mũhĩtũku. No rĩu kũrũmĩrĩra na maũndũ marĩa tũrakorirwo tũkĩona rĩ, nĩguo sector ĩno rĩ nĩ kũritũha, ndĩrĩ handũ hega. Nĩ ũronire mũtumia ũraugaga erĩga gũte mũthuri wake mĩeri 7 mĩhĩtũku, na ira in fact nĩ kũhũrĩrwo ahũrĩirwo thimũ gũthiĩ kũrora akorire biacara yake nĩ thũkangie. Nĩ harĩ andũ aingĩ mũno maronanagia biacara ciao. Biacara ya thimũ, kaigua mũndũ arauga biacara ĩno yakwa nĩ ya kĩndũ milioni 3, hatirĩ onake. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Biacara nĩ irahutirio na gĩkĩro kĩnene mũno mũno mũno. Biacara cia nguo makĩria gũkũ taũni, mĩena ta ya Thĩka, mĩena ya Nyĩrĩ, kaigua ma supermarket nĩ yaforwo, Gĩthũrai kũrahũrirwo nginya bengi. Koguo nĩ ũndũ ũhutĩtie biacara mũno. Na nĩkĩo ndĩroria kweri thirikari nĩ ĩraheana kĩhonia, tondũ nĩ ũbatiĩ ũrore mĩoyo ĩrĩa yora, nĩ ũbatiĩ ũrore biacara iria ciathũkangio, wĩũrie wĩta mũtongoria ũhetwo ũigĩrĩrĩki rĩ, kweri mĩario ĩrĩa ndĩraria nĩ ĩrarehe kĩhonia kana nĩ kĩronda ndĩrongerera cumbĩ. No angĩkorwo marakinyĩrĩria JM atĩ nĩ political rĩ, kana nĩ andũ nĩ ateti maracangĩra kana marafa maraitĩrĩra mbeca ciao kũrĩ nyanake ici gũkorwo igĩthũkangia rĩ, ndiramenya no menya you know rita rĩa mbere rĩ, he ũndũ o ũguo ndauga mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar araugire mũthenya wa ira, araugire atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku rĩ, mĩrũrũngano ĩyo yarĩ genuine kũringana nake, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akorirwo akinyihia na akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũthikĩrĩria. No rĩu akiuga arauga atĩrĩrĩ, no thutha ũcio makĩambĩrĩria kuga Occupy State House, Ruto must go na maũndũ macio mothe. Rĩu ngwĩciria perception yao rĩ, mĩrũrũngano ĩno ti genuine. So ũgakĩũria atĩrĩrĩ, mũgũgĩka atĩa kũnina mĩrũrũngano ĩno, kana no kuga mũkuga ti genuine, nĩ sponsored? Atĩrĩrĩ, katarĩ harĩa gũtuĩkaga ngari kĩenda kũrĩa mwana yugaga nĩ aranunga mbũri, tondũ arĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ na ngumacokeria na mĩario ĩraririo nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Wanjikũ wa Mũhĩa, aroririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrauga Gachagua nĩ asponsete maandamano rĩ, Gachagua arĩ Homa Bay, Gachagua arĩ Eldoret, karakĩrĩ kũndũ guothe, tondũ nĩ mũrakiuga nĩ thirikari kĩrĩa reka ĩrageria kũrĩra ũigĩrĩrĩki, tondũ nĩ tuonire rĩrĩ, mũthenya ũmwe mbere ya maandamano mahanĩkĩte, he nginya blog ũmwe wa State House waugaga atĩ watwara thimũ ũguthĩte ciringi 5,000, agakone 5,000 na ũgathiĩ na thimũ ĩyo. Koguo angĩkorwo mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ wabatiĩ gũkorwo oetwo na ihenya mũno,
tondu ni mundu ura promote goonism na maundu maria andu acio maritie nimo marahandikire Sure. koguo gutiri hindi ungicoka ugerie kweyeheria mbica-ini ino ati thirikari igeri kweyeheria mbica-ini ino yugage ni andu angi. And actually ono ngiririkana tondu no wakorwo kiaria horo wigi ndi wagweta amwe aria makuruhanitio ubangi-ini wa uhoro ucio ni ngathiti ya Standard. Ungiririkana mĩario ya ni kamutugo gakoretwo ho. Ungiririkana kana ukirona mĩario ya mbunge wa Tiaty Kamket. Mĩario yake ĩkoretwo ĩrĩa you know ucogeri ati ndiraigua kwina anake kuria Nairobi maratawara ati akoria anake agwake riu ku Kamket ati ni mukwenda tuthie ni mwihariirie tuthie tumanyarire tukurutanya na kicitu tukurutanya na kicitu na akoria anake ni mwihariirie naona ke makauga ni mehariirie mundu tocio is a person of interest maundu-ini maya no ndangihutio no riu kuronekana watho uregemea mwena umwe kuringana we utugiragia we okumagia u na nikio kionia gitingioneka na turio hau ri actually turarora consequences cia maundu maya na ukona andu amwe hatire ikinya maratacukirio otugithia na mbere mundu gwitwo mubunge wa Embakasi East Babu Owino muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga ati ke security yake ni ya withdraw ungiririkana ni akorirwo akinyita mbaru na ni ayumiririe hanini hindi ya mirurungano iyo ni ayumiririe na guciria riu ni undu wa undu ucio cause what a coincidence na bado na muthenya wa ira ni ndronire akirutira na akaheana utaramu wake wa kiwatho na aragithie kuria igoti-ini ria Milimani gutetera mbeu njithi na ndronire kaundu kau bado gakihanika kuria Kirinyaga ndronire women rep wa Kirinyaga Gacheri ni arathire na aratetera Gen Z makiria 30 aria manyititwo na ndrona koguo tutire handu hega na reke ngoro ndumwe kwiragwo kuira nguraro ni kuimbirwo na kahuthia kaharurukagia mwatu maundu maya marahanika ti mega na hanini tondu riu hindi iria gwakinya handu maundu ta mau mahanika maria mahanikire Wednesday ugacoka ukaigua muthenya uyu ungi CS wa Interior ni arekereria mĩario iyo kuu ni kuongerera kironda cumbi andu aya Gen Z tondu matiaumirite ni gukena ri maumirite ni wogomu wathani-ini wa bururi ri ni twaheana kihonia kweri na githiti marakara turongerera na reke angikorwo no wonire ndumiriri iria ciarekagiririo ni Gen Z muthenya umwe mbere ya maandamano Gen Z gutiri undu maretigira koguo thirikari ni ibati gwiciria muno GM tukimurika kumwe gwa kuria gwakorirwo gukianangwo ri gathiti ya PD ni onanitie mbica wega muno makiria ndauga protest leave trail of loss damage niturakiona karatathi ga gatandatu na ni urakiona mundu gwitwo mucirithania munene Martha Koome ni arakorirwo agithie kuria mwena wa Kikuyu na arathurima igoti ria Kikuyu Law Courts na ni igoti riakorirwo rigicinwo niguo haya hau kianda ni urakiona ngari cia thirikari iria ciacinirwo mwena wa Olkalau Olkalau town county ya Nyandarua hau kianda ni urakiona uhoro wigie mundu gwitwo bishofu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Embu Peter Kimani ni arakorirwo agithurima wanangangi thini wa Mathai supermarket Embu town hau kianda ri ningi ni urona hena ni hari na mukawa wiho wakorirwo ukiywo downtown bar na ndronire ri gicinwo kuria mwena wa OTC ni ndronire mwene bar in restaurant ino iretwo downtown akiaria na ruo ruingi muno arauga we ndoi ekwambiriria maisha ko tondu ate mamilioni ma mbeca kumana na biashara ino na taru ungikora andu aingi ni mundu
wĩimĩte agakũria biacara yake kuma harĩa thĩ nĩyo hau niho ciana ciake cionaga mũtu Sure. no nginya ndiũĩ Na hau nĩ ũrakiona nginya hena mwena wa Olkalau ĩrahutirio Nyandarua na gĩkĩro kĩnene mũno. Assistant County Commissioner's Office ĩrakorirwo ĩgĩcinwo hey mwena ũcio. Haya nĩ ũrakiona nakuo mwena wa Moro Town kũrĩa Naikuru rĩ Moro na ndĩraiguire nginya he ngari ya kũhoria mwaki ĩrahĩire nĩona ndireciiragia no ĩhĩe actually nĩyo nĩ ũramĩona hau niĩ ĩno haha nĩ ĩmwe ya icio ĩni ndĩrona tarĩ yo nĩyo nĩyo ĩ hau ĩracinwo nĩ ũrakiona nginya mwena wa Dagoretti Police Station hena ngari ĩcinĩtwo hau haya nĩ ũrakiona I mean nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũrarĩ na wananga ngina na ũcinangi nĩ mbica njong'i mũno wa kĩrĩa nginya karatathi kau kangĩ ka mũgwanja no gatarĩirie nĩ ũrona andũ ũrĩa mena kĩeha karonania mbica ya andũ arĩa mararokire biacara-inĩ ciao na mareciria ona marona nĩ tarĩ kũrota mararigwo mekwambĩrĩria kũ tarĩu ũngĩrora mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũcũthĩrĩirie biacara aramĩcũthĩrĩria haraihu ararigwo kwani niko nchi ingine mwena wa Uyoma Street Nairobi nĩ ũrona hau makĩrora damage ĩrĩa ĩronekanire mwena ũcio nĩguo nginya mwena wa Salvation Army Building stalls iria ikoragwo kũu marakorirwo goons nĩ irakorirwo ikĩya thimũ oro hamwe na accessories hamwe na indo ingĩ mwena wa Nyeri Naivas Supermarket in Nyeri Town nĩ ĩrakorirwo ĩgĩbunjwo na ĩraborwo na ndiũka nĩ ĩno ndonire he supermarket ndonire Nyeri thigari ipakĩte nja ikoya indo supermarket-inĩ igatwara ngari-inĩ yao itakĩũĩ kana matwaraga ngari-inĩ ciĩta exhibit kana ciĩta kĩ na kaũndũ kau nĩ twĩrĩga kuona hĩndĩ ĩngĩ bado kwĩna maandamano tũkĩona mũthigari akuĩte laptops gũkũ taũni I think last week but one morio rĩu magĩkiuga atĩ makuĩte ĩta exhibit ndikĩũĩ mbica icio rĩ nĩ mbica irahahũra mũno makĩria mũndũ anambia biacara rĩ no amenye ruo rũrĩa andũ aya maraigua haya hena ũhoro wĩgiĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ici ingĩ no mbere ya tũmũrĩkĩte icio rĩ I'm sure nacio nĩ cira highlight nĩma ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ hena ũhoro wĩgiĩ CEO wa TSC nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Nancy Macharia na Nancy Macharia aoire matamu ma CEO mwaka wa 2015 nĩguo no akoretwo thĩinĩ wa TSC kwa ihinda rĩa 38 good years 38 years wow na nĩ mũndũ rĩu nĩ gũgĩkũnja arakũnja kĩrĩa gũtirania aratirania macembe make kũu kwa TSC na ũkũrũ wa mĩaka 62 na nĩ arahetwo wĩra ũngĩ kũrĩa Mũrang'a eta chair wa Public Service Commission in fact egũbataraga ekwapiaga mbere ya kĩrĩa ũmũthĩ no nĩ arake declineire arauga thengio-inĩ kũhe wĩra ũcio no ndĩrakorirwo ningĩ ndaheo wĩra ũngĩ kũrĩa World Bank Magai ndatwebebe mawĩra matũbuatagia ũguo atĩ nĩ ũrathurwo kwenda karĩkũ ukauga asa ndikwenda ũcio ndina kaki kũrĩa World Bank no Ngai nĩ mwĩhokeku na rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩoya gĩturwa kĩa acting CEO kana CEO wa ihinda nĩ mũndũ ũgwĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ Director of Staffing Evelyn Mitei niwe gũkorwo akĩoya gĩturwa kĩu as in acting capacity na rĩu rĩ mumbi tondũ yanagĩria kayo rĩ nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩrakĩrĩ gitũ
Mount Kenya ngwĩhoka nĩ tũgũcokerio tondũ rĩrĩ irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Acting nĩ Mitei. Mitei Ũcio ti wa Kĩrĩma. Ũcio tũtikũmũmenya mũno. Koguo no acting. Koguo rĩ tũkwĩhoka acting. Ti acting ya mĩaka 5. Ti acting ya mĩaka 5 tondũ ĩyo matũraga acting. Oko ndirahĩtia Nancy Macharia nĩ wa kũrĩa Mathioya. Koguo ngũkĩhoka nĩ gĩgũcoka. Tũngĩneo kĩndũ kĩu Mũrang'a rĩ tũtingĩthũa. Tũtingĩthũra. Aya reke tũrore ngathĩti icio ingĩ hanini. Tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Tũtongorie ho. Daily Nation nayo rĩ. Tears and losses. Maithori na mwanangĩko mũnene. Na angĩkorwo nĩ ũrona hena karaini ke hau igũrũ karauga atĩrĩrĩ na matuna gĩthũngũ. Echoes of June 25th. While Murkomen defends police for a job well done. Rĩrĩ minister ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen aramahũrĩra rũhĩ. Aratugĩria maabitha a borithi nĩ kũruta wĩra mwega. Traders ahũri biacara no maithori mararĩra nĩ ũrĩa thirikari ĩramagwĩthirie hoka nĩ ũgitĩri. Tondũ ona ndĩronire mũhũri biacara ũmwe gũkũ Nairobi akiuga thirikari nĩ yatwĩrire tũtikamake na ũgitĩri. Na niĩ ngĩhinga biacara yakwa ngĩthiĩ kwĩhorera mũciĩ. No ruo nĩguo matwĩka. Nĩ ũrakĩona mbica ĩ hau. Hena mũtumia wĩ hau enyitĩte rũthĩa. Miss Agatha Kĩrago. Nĩarakorirwo agĩkwo interview mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ ruo rũnene mũno. Na mwanake wake kana mwana wake Joseph Ndoga nĩakorirwo akĩhũrwo rithathi arĩ Othaya taũni hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe Mumbi. Tarĩu nĩwona ithuĩ Gen Z muthenya ũcio wa Wednesday mũciari waku angĩakũhũrire thimũ ĩmwe tu wage kuoya ĩmwe tu wage kuoya ndatigaga kũhũra. Ni tension. Gũkinyĩte handũ aciari matirĩ na thayũ bũrũri-inĩ. So sad. It's sad. So sad. Na gatheti kau kana gatheti ya Nation karatathi kau ka mbere rĩ nĩ karatarĩria no maũndũ maingĩ ũngĩona karatathi ga kerĩ o ũguo tũgũtarĩirie nĩ maũndũ mauma ngathĩti-inĩ ya PD. Andũ makĩrora oh my goodness nĩ ta rĩrĩa tugaga ĩtagwo nightmare. It's a nightmare. Ni ta wĩ kĩroto-inĩ. What is this? What is going on? No hena karatathi ka ũngĩrora karatathi ga kana rĩ hena rũgano haha ngũthomaga mwanake ũgwĩtwo David Kariuki. David Kariuki rĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19. David aumĩte Maziwa area harĩa Imara Daima. Rachel Nyambura nĩwe nyina. Rachel rĩ atũmire mwanake wake David Kariuki athi akagĩre kĩ brother yake mũnini. Ngwĩciria athiĩte tuition no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahanaga rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩra mwana wakwa. Na no rĩrĩa after some time rĩ mwana wake rĩu ũyũ mũnini rĩ 7 year old agĩcoka around 3 p.m. thaa 9 cia mĩaraho eika atari no rĩo uthi ũire kũmũgĩra. The older brother akĩrigwo atĩrĩrĩ what is going on. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu rĩ nĩguo akorirwo akĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mwanake ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mwanake waku rĩ nĩarathwo rithathi na mwĩrĩ wake rĩ ũkomete harĩa Villa Police Station. Arauga atĩrĩrĩ ngathĩti arauga atĩrĩrĩ my heart stopped. I dropped everything and rushed to the station with the youth. Ti ngoro yake ĩkĩrũgama. Imagine mũndũ mwakorwo mwaria nake mũndũ tauma handũ mwanake mũnini wĩna megutha mwĩhoko mũnene wa mũtũrĩre ndagĩka nini gĩthira ũkerwo ng'ania nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno mũno makĩria na nginya nĩ agiririo kuona mwanake kana mwana wake hĩndĩ ĩyo. Na
ngwiciria I don't think nitura thirikari nira understand yet kwi andu marageria kunormalize uhoro uyu urito wa ati he andu marona wi undu wa kawaida tari undu wa kawaida ta muciari ugathie mwana waku muma nake wega and then mwana kioyo ri ari athie college emwe mwana wa Outer Ring Road ari eke kothi ya mechanics. Imagine mwanake wina rucio another statistic mwanake rucio rwake I mean ginyoria mutumia uyu aratariria ri he was a very obedient young man ndari na maundu maingi na atiriu aciari taya makirira maithori he mundu urageria kuingiria siasa uhoro-ini uyu ati ni ng'ania ati nu I don't know, it's just very very sad na ni uhoro wake ha muno makiria kuna maundu ta maya magithie na mbere gathiti ya Standard onayo ni taririe maria makorirwo magithie na mbere uhoro wigie ikuo wanangangi wa indo na maundu matiganite gwiciria gathiti nyingi muthenya wa umuthi iratamburukia uhoro ucio wigie mirurungano iyo iria cionekanire miario ya thirikari gukorwo ikionekana ta ni miario kwagira kiene ruo ruria a Kenya maraigua ni guthirikia in fact gwiciri kiugo kiega ni guthirikia ni guthirikia in fact ni guthirikia tondu riri hindi iri urauga hindi iyo ingi mukamoraga wega it's very sad thegio muno makiria bwana JM thegio ndona mahinda matire mwena witu thegio ni gukorwo hamwe na ithwe rucini rwa muthe na gutuhe mahinda maku thegio nigetha tumuramure magatheti asante sana na ngwihoka ni ngakuona kiumia giukite ngai atukinyaniria na tuthi na mbere kuoera bururi na nie no ndihoya andu atiriri marakarari ni maingi nima no ni tuhoere bururi muno na makiria andu moe ibande na meyandikithie magie na kura nigetha mundu uria muhonu uturikite ri njira iria ya raithi muno kumwira ati ni hari mundu ungi ungiruta wira uyu ri na wira uria ungirutwo ri ni kugerera ballot kiumia kiu gia kieri mweri wa August 2027 todo it's enough sawa thank you muno makiria bwana JM ndona my director Chamo arajira ni ihinda ria gukorwo tugikiria pole Chamo Like tuikirie oro hanini wona twacokereria ri tugucokereria na MCAs eri twaririe horo wigie uteti uhoro wigie ukuria matura-ini maundu matari atia devolution no irathie na mbere kuruta wira uria kwagiriire na hihi onao ri mahutitio atia ni mirurungano ino tugukorwo na munini wa speaker mwena wa Kirinyaga oro hamwe na MCA wa Roysambu ni na mbere gutwarana hamwe na ithui Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine. Tukiaraniria na ataramu Ndeto Shanaloko na Dereti Mwaki ciigie kugacirithia muturire waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwagoago ire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka ruo
hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhihuwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV, and now